Thibitari ya level 5 ya Kiambu ni yamukagira ciana itanyihiire 60 o muthenya iria irabatara njanjo itiganite. Hari ciana icio ciana ta 20 ni iheagwo njanjo ya rotavirus ni undu wa kugiririria murimu wa kuharwo. Hari ciana cia thi wa ukuru wa miaka 5 kaingi kuharwo kuu kumanaga na germs cia rotavirus. Maya ni merutaniria ma thirikari hari kurua na murimu uria ukoretwo kiuraga ciana itanyihiire 450 thiini wa thi yothe o mwaka. Reke tuge handu ha ciana igana rimwe iria iraharwo ciana ta 50 ni tondu wa rotavirus. Kuharwo guothe ti kwa bacteria, kuharwo kuria kunene kuingi kwa ciana ni kwa rotavirus. Na niguo tutaukirwo makiria, ndagitari ni aratariria na kinyi iguru rigie virus ino ya rota. Rotavirus ni muthemba wa germs kirathi-ini kia viruses uria urehaga murimu wa kuharwo thiini wa ciana. Ti kuharwo guothe kurehagwo ni rotavirus. Rotavirus no imwe yacio, no thiini wa utwiria ni kuonekete ati kioro gia thimo gia ciana iria iraharwo rotavirus ni irathi gako germs imwe irakorwo ikirehe thina ucio wa kuharwo. Virus ino yonekete ni gumagira na nditi nene ciana iria iri gatagati ka mieri 6 na miaka 2 na ningi kuri ciana iria aciari ao matarumbuyagia utheru na kinyi. Koguo no turahimisa uhoro wa utheru ria mutumia arahandu mwana indo ciake kana kumuongithia. Twarehe utheru still uhoro wa hinya wa mwiri uria mundu enaguo wa kuhurana mirimu ni utumaga ona kuhoro wa kuharwo kuhoteke tondu germs yarikia kuingira thiini wa mwiri ngikora mwiri waku wina hinya wa kuhurana nayo murimu ucio ni waga gutherema. Na hihi ri kuharwo kuria kurehagwo ni rotavirus ni gukuruhanitio na kumia magego hari mwana. Kuruta magego kwiwika tiguo kurarehe ki kuharwo. No riri reke turore ati hindire mwana araruta magego ri no ri akoragwo agikate agikuruma. Gukuruma guku no kuhota gucamania na giko na kuharwo ugeka atia ukaingira. Mwana ugumirwo ni rotavirus onanagia dariri cia ruharo rutariĩ ta mai, gutahika, kugia na urugari munene na kurio ni nda. Mwana uyu angiaga guthaitirwo ugwati-ini wa gikuo. Hihi mwana angigia na kuharwo ri athondekagwo atia? Maita maingi ni ukuona andu angi maheaga mwana magekira sukari na cumbi na thaingi gucanganya kuu gwa sukari ucio na cumbi ri magakorwo matiracanganya wega, nikio thirikari iheanaga ORS. O hau mwana ucio ni aheagwo zinc ya ku make sure ati ndaracoka kuharwo zaidi hindi ingi. Ona gutwika njanjo ino ndirigagiriria mwana kunyitwo ni virus ino igana kwa igana, mwana uria uhetwo njanjo ndatoragio muno aringithanitio na mwana utari muhe njanjo. Mwana heagwo oka 6 weeks akaheo dosi ya mbere, then dosi ya keri akaheo akinyia wiki 10 na iheanagwo dosi maita meri. Kuringana na maafitha thiini wa ministry ya ugima wa mwiri, thirikari ni irahuthira gatagati ga ciringi milioni 50 na ciringi milioni 80 guthomithia aciari na kuheana njanjo. Oroho ni tanyitwa kurekereria riboti cia uria murimu uyu unyihanyihite. Hamwe na njanjo ino ya rotavirus, oroho thirikari ni ongereire njanjo ingi ta ya githuku iria iguru ria dosi ria iheanagwo na mieri 9, mwana ni araheo ingi ena mwaka na nuthu. Oroho dosi ingi ya polio na njira ya guthecwo ni ongereirwo mwana ari na ukuru wa wiki 14. Murimu wa kuharwo kuria kurehagwo ni virus ya rotavirus ukoretwo uri ugwati munene kuri twana twa rungu wa miaka 5. No riu ugwati ucio ni unyihanyihitio thutha wa thirikari kuruguria njanjo ya rotavirus. Uu ati ciana icio cia njanjo ta Prudence uyu nyitite haha na nyina wona arumia utheru, mwana ucio agakorwo ehereirio ugwati wa kuharwo. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Monica Kagoni.